kia ngatho ni muthenya na hinda kuma hinda turigaine Ngai no atumenyereire kumenyerwo ni mwathani na gukuiga wega utari mugwaru njugaru ni kiama na gukira mundu ena afya njega ni kiama koguo ni nyonete ciama cia Ngai na ngacokia ngatho ni undu wa kameme ni kamweke gaka ona guthii ukaigua mundu ni arugamirie mucii ni wakio ni njira Ngai thengio ni kamweke gaka asante sana na nweka kuga ugo mundu aririkana akamenya ni ona kiama ndu rimwe tutagirira kiama kiundu gikugwa kuma iguru ukorwo imwe na ukorwo sawa no kiama kia Ngai. Pastor Julius kwirwete Tina kauru St Paul enya twigite wega muno na gatumenyerera na twecokia ngatho ni undu wa kamweke gaka na tukaho umuthi mishine gwakika na mundu uria utari thiini wa kihiko at least ni kuruta kaundu asante sana na tukumcokeria ngatho ni wirutiri wanyu munene gutiga mawira manyu maiki tondu riu kwaja gutire mundu wira mwingi ta muhunjia agacoka kirago vya answering mwatiga mawira macio ngetha muke murugamie meci ya bururi wa Kenya gera murathima asante na tugacokia ngatho ndu uguo twina ciuria nyingi na mba itu ndirikane 20014 no twerekire na message na gikoti ya kiuria he amwe mandikite message tikiuria maroria no kuga manoiga ni mathikirei wa Monica wa Kariobangi South akandika guciani ge South Africa na wala botove boni wa Rex konya makima wedo na kiuria uregageithia pastors hena mundu reto go jiri wa kuria mwena wa Deia kuria ngabane Deia na kiuregageithia pastors nyine thikagereria jimwe ona ningamenya toni de na mathina ni wega kumenya mathina maria wina mutowe tu uragerera gucina ni akenaga na akaigwa coko ni ngoro akaigwa tiriri kaundu gaka ri tikanene no gakoroke nanja na maingi mundu na thina ona ngari niguo muthia no igwa he mundu wa hewa nja ndui no ukigwa nawe bas sawa no aria mena ciuria nio magiturehete haha koguo reke twambiririe na ciuria no yaraiga pastors good morning muthuri wakwa araguite na nduthi akindwara gwitu ngone mami witu atekũigua wega arahũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu aranjiga thĩ ihenya ona hakuhĩ wangũithie na wĩiga ũcio wamũhũrĩra nĩ customer niĩ arahe bea ya ciringi 50 ndĩramũria ũrahe mbeca nĩkĩ rĩu nĩgetha ningĩ njoe nduthi ĩngĩ ndĩhe aroiga mũhiki ũyũ arĩ haha ciringi 300 aramuiga thĩ faster ndu ũcio nĩ ũramũhĩnga areciria no ĩbatiĩ gũkorwo ngatho nĩ wa Jabu Lebe etuga ati ole gushye kintu gitabo mixing business with marriage na dugo gureke daneka wega okay todo nafata gukorwa akimenya atiriri ogwo araiga he priority atana iga mutumia wake todo icon relationship atiriri mundu wa mbere kana kintu kia mbere gukorwa kiharia top level priority ni Ngai. Number 2 muthuri waku kana mutumia waku alafu ciana wira yes todisho shi mitero no duma mage no tige mutumia hore mwere akafa agabire kugaterere amutaririye tobwe kintu gitagwo no break priority utaririye for example okay no kuri yes wira waku ina fata muno no wahota gutarira mutumia waku atiriri kahinda gaka ari nigukorwo ndi na overtime ndi gukorwo nawe kandi gukorwo nawe muthuri wakwa no mwihiro ri mwere no na riwa aga create machine matara magadi wa mutumia uyu no ko wa atiriri mushio uyu na matatu ni maigi muno ku family ino na nimeguteithia handu hanene muno ni halawa hitirire ni kwaga ku explain avuka nigira yake mutumia wakaiga atiriri muhiki letware muhiki ndio wanaitaga ayatumia ahiki ni kwani atiriri no ama priority urama retwa litare ho to mudisho no agituike muhiki wa mundu uyu ko no kuga atiriri aho ni mutumia gibone kwa mudiri okera hitirire ni kwaga priority na kuiga litakuelekea mutumia ta gonia amera oya hawo na kene utumeshirie onareta mudita wewe ulie mutumia akuita radio okay gushikiria kwa hai one teka mushie ndĩrenda gwĩciria meciria ma garden no ũgũtwaraga mutumia handu
customer very important utenda ngathie na mundu gitoni ari haga mbeca wega tondu igari ha magana matatu ahura thimu ndwara haria undwaraga ndanatiga mutumia wona ni amuhe 50 ni amuhe mbia amwira atiriri tondu 50 no ni ndakuhoe nduthie ngiri ni thi Joyce maybe ni uria ra communicate gutari kwega but the idea ni ki pastor Jim okay ni bikwega na nae bwana Gatoni ni ito school of thought no na meciria maku no magiriru ma pastor Julius ito mundu akiwa ndeto na miena mingi ni gabage ni undu amuriha magana matatu niki question 1 number 2 niki nowe etaga hela shugigire niki nowe etaga ito bibili nyingi niki nowe etagwo number 2 we ona nduriha na gwota ndware ngiriha magana mau atwa 50 kana 100 kuni kuonania atiriri either mutumio ule muhikio ena meciria tofauti ndio hau hela uria ategete muthuri uyu ena vata ena intention na gucio no mutumia arona akona hena nduri kire gukioria ni ndirona number 2 ni ona de muthuri no na gogo ni mutumia goino kagiari hema ndo makirite rimwe mbeca bwana Gatonye mutumia ucio aimana gikeno mwathi nake ni guthirithia mamu wao na tumingi kidu gitagwo love language kana kumonia wendo ni time kahinda kau totete ngete bithingi na thia kone mamu wao no ni akenete agikuona eno niguo agena kahinda nawe o mugithiaga o mugiteretangaga ucoke muthuri gwiciria kipa obereri he kindu kia muhutirie ha ngoro-ini gitagwo emotion hende thimu ya mutumia uyu na gwiciria no mutumia reuria atiriri kanete ino atia tondu ona kaingi mundu no akiuga atiriri rekenya be ndeka 10 niguo kagukuoya but uyu arugamire kwikugwithio ni kuga he handu either ni kwendete mbeca muno I don't understand ni agucivatara gwake mucie kana na wendo special wa mutumia he gite wa muhete thuri ya muthuri wa mutumia wake na kinikio kila how do interpret ngoro ya mutumia uhena gite wa hete ore makirio yakwa tondu ko hena gite ni uhete ri ona ciringi magana meri icio cigururi kana ino kana 250 citingĩtuĩka value mwe na time yakwa na gũteng'erera ũcio njire mutumia hona ngoro hona ngoro horera ngoro geria gutua atiriri tondu ndiri na wĩiro ũngĩ ni ko na wĩiro ũngĩ na cira ũtuagwo na kĩhoto cira ũtarĩ wa kĩhoto ndũngĩtuĩka mũndũ ndokagia wĩira wa hĩndĩ ĩno neno ũkaũnyitithania ũgatuĩka cira kaũndũ kamwe ndũngĩgatua cira actually ndatikania na review absolutely ati he maũndũ mamwe mathiaga magakĩrambia ta gũkorwo na family yaku value ndũngĩhota kũmĩatacha na mbia no kaũndũ ga gwĩtia nduthi specific tarĩu nĩ ngĩtia nduthi gĩtagia nduthi very specific ti nduthi ĩnĩ twagĩragio no mũndũrũme no ingĩtua gwenda nduthi I call this guy maita maingĩ nĩ ũkoraga andũ rĩngĩ he mũndũ waku wa nduthi kana mũndũ waku wa taxi andũ nĩ marĩ kaũndũ ga kũhũthĩra kaũndũ ũcokerete tarĩu ũkakora handũ harĩa mũndũ athiaga kĩnyũthi maita maingĩ ũkoraga ũgĩthiĩ ho na ona ũngĩaga mũndũ ũrĩa ũkũramaga njuĩrĩ kana ũkwenjaga njuĩrĩ ũkaigua he kaũndũ kaga nĩ ũndũ andũ nĩ andũ a routine gwĩciria hihi no koniko kaũndũ kĩũri ni possible tondu na ningĩenda kaubari he mũthuri njĩtaga ĩtagwo Sam Chege na ageithike nĩ areigĩte ngũgeithie na tondu mũthuri wa family na ciana tũmũtũmaga nacio twara mwana kũna that one I understand twara na mbere na SMS pastors geithika na mũcoka mũnjĩre atiriri ũyũ nĩ ũndũ nomo best friend wa mũthuri wakwa nĩ kaheka 11 years kaneiba walimaga wĩra athiĩte nja kwaria na kahĩĩ gaka na weekend maragia magatheka mageturũrĩra no ndamoria oigaga atĩ kahĩĩ gaka nĩ fascinating atũmĩte nginya njigua gũkamena njigua gũkamũtha ngome soka koria kana ne maithe na ndoiga ũguo tondũ our son nĩ 10 years no rikaria kahĩĩ gaka no matiaragia ũguo maragia na kahĩĩ karĩa oiga kahĩĩ ko nĩ fascinating you know that you are really no more kana we hihi ni no this way keri kana hihi ni we no very funny atemuviri wa miaka 40 kana 45 gikeno giake kima kwa mwana 11 years
niĩ ndĩgũtumio no nyenda gũtuĩka mũrata wa kana gaka haba gũkahũra ngome wĩigue karĩ kĩ gĩkĩ mũthuri eragwo agatinda agĩtheka nĩ maũndũ mamwe no ngĩona nĩ ta kĩrigo ũkiona niĩ ke ndĩgĩtumia ndĩgũ na kana gaka ndahota kũmenya ũndũ itaroĩ hihi ndahota kũigua mĩtheko ĩno-rĩ he kaũndũ nĩ mwana bani kana hihi nĩ mwana ũgatuĩka comedian nĩ kahenjo kanini nĩ kĩhenjo nĩ kĩhenjo angĩarĩire venias nĩ he andũ angĩathekagia mũndũ akona tarĩ itherũ kana akĩengei so ningĩenda kũmenya nĩkĩ kĩu kĩmũgucagĩrĩria ingĩenda kwamba ikana kahega myself rĩu nĩ kaheo mo-rĩ ndĩkĩmenya nĩ ithe mũndũ atua cira na kĩhoto no kuona nĩngĩ fascination ĩno ti atĩ nĩ funny hihi nĩ intelligent maybe kae intelligent gũkĩra andũ arĩa angĩ othe yani ũcio nĩ best friend aima wĩra athiĩ kana ngoro twĩga kenda it's possible njuge atĩrĩrĩ most likely rĩmwe nĩtũraga maũndũ mamwe wahota kuona mũndũ ũyũ-rĩ he ũndũ aramis mĩaka ĩyo wana atangĩkana na kĩmwana gĩake kĩa mĩaka 10 rĩu tĩmajini mangĩthiĩ anjĩre gũtheka na kĩmwana we nĩ ithe wa kĩmwana gĩkĩ no karĩ no kwa mũndũ karamũririkania ũndũ amisire mũnini ũndũ wa kerĩ nĩ ta mũtumia ingĩũria atĩrĩrĩ ndũtume ũrata mũthuri waku angĩkorwo nĩ ũkamũcimĩte njarĩ maita maingĩ wonaga atĩrĩrĩ mũndũ arenda gũikara thĩinĩ wa gwake tondũ hatirĩ na thayũ kana gũtirĩ na conversation rĩu agakorwo atĩrĩrĩ akonaga atĩrĩrĩ kũrĩa nja nĩguo kwĩna conversation na angĩkorwo for example nĩ wakĩra kanyoni kaheo gako ũguo-rĩ that means onagĩcoka nyũmba-rĩ arakorwo atarĩ na mudi njega nĩ ũndũ ũyũ ingĩamba kũra nĩ atĩ tũranagĩra mũthuri wakwa na nĩ environment ĩrĩkũ ngoragwo njigĩte thĩinĩ wa mũciĩ wakwa ũndũ wa kerĩ-rĩ gũtua kahega gaka-rĩ no at least no one atĩrĩrĩ nĩkorwo nĩ harĩ na relationship kuna state mũndũ mũndũ angĩtegera ikana kahĩĩ hau nja ũkĩmenya wanyine hau kona atĩugage atĩ nyine hau combination nĩ mwarĩ nake nĩ hinya mũno tondũ no ande kũhitha ũndũ koguo-rĩ he ũndũ beyond either karamũririkania kaũndũ mwana kana mũthuri ũyũ nĩ kũra arora thĩinĩ wa mũciĩ wake mũndũ nĩ ona ti no mũreke ngũrĩ atĩrĩ bwana gatonyi nĩ wega atĩ ndarathiĩ kwĩ mũhiki nĩ wega atĩ ndanathiĩ gũkĩng'ua hau wa mũtumia gĩa na thayũ no rĩu nĩ tũkiuga gwa regression no tũkĩoe handũ mĩaka atakĩhũrie mbira igua arakĩhũra mbira maikara na kahĩĩ gaka no rĩu nĩũramenya bwana gatonyo ũngĩtuĩka atĩ o mũthenya okĩa kana ka 11 years nĩ gestandify kakũrĩ story irĩkũ niĩ ona ingĩenda gũtũma kĩmwana gĩgathiĩ rĩmwe onakĩo ndĩmũrathiĩ nake mũgĩtheke hamwe tondũ nĩnjũona kĩmwana gĩake nĩ kĩiguaga wĩiru nĩ ũndũ wa relationship ya ithe na kahĩĩ gaka ningĩ mwĩra atĩrĩ gĩtume ndũgũkinyanagia son kana no korwo nĩ aroraga ũguo akona no korwo nĩendete nyina rĩu akamenya atĩrĩrĩ ngũgera haha-ĩ mũndũ gwĩna wega piũ-ĩ na kamwana gaka-rĩ kayũkie kana makona no kondũ hatirĩ rĩu atangĩte amenye atĩrĩrĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ndona ũngĩrĩa kahĩĩ gaka-rĩ akagera haha ngĩthiĩ mũthenya ũmwe-ĩ ngĩhote gũtũma gacĩra hau gakumbia na reason ta psychoanalytic relationship kũhũthĩra mũndũ nĩhote gũkinyĩra ũrĩa ũrenda actually ndathomete handũ ũguo atĩ ũngĩenda gũkuhĩrĩria especially mũtumia ũtahikĩte amba wende mwana wake through mwana no mwendane raithi no he andũ angĩ still ndaiguaga atĩrĩ Pastor Jane atĩ o mwe witũ nĩ arĩ na kaũndũ getagwo anga inner child inner child kana gakoragwo thĩinĩ kwanja inner child nĩ kuga he kawana thĩinĩ waku nĩ kawana keho nĩ tondũ mũndũ ona angĩka korwo no tuge wiki ũthiĩ randi yaku tari no nyende kũhũra njuu reka mũthira katũikanagia tombanya tondũ nĩ nyonaga twĩtwaga rumũrũ ũtangĩgĩthiri tondũ mũna andũ mangĩkĩnyona no makĩmake hihi ona no wenda gũteng'era nyamũ ũrĩa tũitagĩrĩria maĩ ũgathiĩ ũtindũrũkĩte gĩcagi nĩ bouncing castle gũtua
no kwenda andũ no ndagĩthondeke gũthondeke mutakiwa andũ maingatwo rĩrĩ na bouncing castle nĩ andũ agima nĩkĩona andũ matikũraga tondũ hĩndĩ na mũndũ agĩthiĩ kũrĩa snow-inĩ agĩkanyororoka no twĩkaga gũkũ no rĩrĩ amĩkuaga nĩ snow no maĩ nginya gatuĩka competition koguo rĩ kĩrĩa gĩkĩte nĩ ithuothe nĩ twendaga he kaũndũ twendaga tena mũthenya wa twao tũgĩthaka hau nja mũbira ũkahota ngima nao huwe nao kidogo nĩmo makaringa mwena waku ũgamacĩnga kidogo ũgacoka rekereria no athũngũ nĩ metĩkĩraga ũndũ ũcio makaga thoni magĩka ũndũ ũcio na nĩkĩo matakũraga na ihenya ũcio ũkũndũ ritiriti andũ agima mĩaka fulani andũ mathiĩ mathake njuu mathake ciĩtagwo burada icio ciothe na kũina tũrĩmbo twa primary nĩ tondũ na njĩra nguhĩ twĩtuaga andũ agiri na gũtwara ĩtagwo mĩbara tũgakombiti mĩbara na kagirĩ ikarĩria gwĩkĩrwo maflags kũu mũgĩcekanĩrĩria rũciinĩ mũgoka mũndũ very serious no nĩ wa Kenya ona ũngĩrora mũgithi aya mathiaga mũgithi rĩ ũtukũ rĩ na ndũthiagwo nĩ ciana rĩ ũkoraga one man akĩinithia thuri agima wa tata wa tĩrĩrĩ na makaina biũ na makaina nginya mũcere nĩ mwega ũrĩa gwena gĩciko neko nĩmacia mathiũrũkĩte biũ stress ĩgathira atĩ mũcere nĩ mwega ũkorwo ũyũ nĩ manager wako na stress ĩgathira I think it's important ũrĩa twĩkaga rĩmwe rĩ tondũ tũrĩa twana tũkenie nĩ tũtũiginoaga na Ngai atũhete twa kũruta stress gĩtũmiti tondũ ngũcire tũgũthondeka ĩyo no njoke kona bouncing castle mũndũ arũĩte bouncing castle na hana twana tuothe agĩtũminjia nja akĩrĩ mũritũ ingĩrũga ndiakĩhoja rĩu mũndũ anyita nete no ikiuro gwĩkora ndi kwa neighbor tũgũthiĩ na mbere na ciũria na Pastor Julius na bari SMS 20014 na thaa icio gũkĩenda gũkwĩra ndeto ya kuma kwa Optiven aya mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Nanyuki na gũkũ nĩkuo mareta Nanyuki Oasis Gardens maraguta Great Oasis Gardens mwena wa Nanyuki na magakũra no wegwatire kĩa gĩaku na ciringi 349 gũkũ nĩ kũndũ kwega kũndũ kwĩna maũndũ ma ũthii wa na mbere 349 nĩ thogora mwega mũno atĩ we na mbeca icio ona kana hihi mũngĩkĩgĩa karĩko na kambuni ya Optiven no ũkĩmenya ũrĩkũrĩha kahora nĩgetha ũtuĩke mwena mũgũnda thĩinĩ wa Great Oasis Gardens kũndũ andũ aya Optiven nĩagĩte maũndũ maingĩ mathondekete nginya center ya entertainment ya ciana tũraria ũhoro wayo GMC ĩrĩa maramĩta GMC Fun Place na Jumamothi nĩ matwaraga andũ kuona mũgũnda namba yao ya thimũ nĩ 0790300300 tũgathiĩ na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte twĩna Pastor J na Pastor Julius pastors my brother mũkũrũ nĩekire mahĩtia moru mũno nĩarutire muoyo na ona kũrĩa athire niĩ ndikamuohera nĩ gũtũrehera ruo rũnene ũũ ona he ũndũ ũngĩ akorire mũtumia wake na mũratawe andĩkĩte wĩra nyũmba yao ya thĩinĩ my brother arĩ mũndũ wa marakara na handũ ha kũgera mũndũ ũngĩ ngero ngaigua oimire akĩoya ngari agĩthiĩ akĩmĩgũithia ndaraca hihi no ũkorwo wakĩrĩ mũtino no borithi moigire most likely wa nĩ ũndũ wa kwĩruta muoyo he was my only brother ndarĩ na brother ũngĩ mutumia otira kuga sorry no gurukio ngitocio gutiri undu ungi no ndina ruo ati mutumia watumenya my brother akue riu no na indo ciothe cia my brother ni ndina bata indo cia my brother but it's unfair ati kihumo gia gikuo giake nikio kiregangara na indo ciake baba roigate muingate no nyenda muhe advice nĩmenya ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno na challenge ĩrĩa nene nona mũndũ ũcio handũ ha kũdeal na issue ĩrĩa okorwo nĩ mũtumia wahĩtĩtie rĩu athire for example akĩruta muoyo nĩ twasiuma arutire muoyo gĩcũa ngĩuga atĩrĩrĩ at the end of the day nĩmenya gwĩ sheria
na sheria yuga atiriri agiko mundu ni atigwo ri ni akua ri indo ikiramatagwo ni mutumia na ciana cia mutumia ucio koguo tuge for example kumuruta na kumuingata igikorwo ni cira moyambikira haha guo ri he decision okumake especially we wita mwanake yes ni wendete brother yaku no stage ile etagwo bado ya mbere ya morning etagwo denial bora etikira ati undu uyu ni wekekire wacoka ukagira stage ingi ya marakara na ingi stage ya marakara hindi urugajagiria ku marakara either ku brother yaku na mutumia uyu na noko nginya mundu ucio nogo gatirire ndorega undu wa bata wambe witikire undu ucio ni wekekire na ubwe kireri nowe watikire the wrong step todo heba andu mangienda makoa maundu tamacio na makateka different way nore wetikira undu ucio ri kindu kia mbere ni giteithagia mundu ucio ukahota kuohera tondu waga kuohera oguo mbere yaku ahurukire nawe ukwajia kunyitwo ni mirimu itari ya kawaida no makama mutumia yaro karakario ni weri muhakimutire kunyothe tondu wakinyitwo ni mirimu ingi kira gwikari ni ku accept ati undu ucio ni wegekire yes mutumia ni ahitirie agikorwo ni ahitirie hena judgment yake kamukora ndu mara kumarihagirwo guku thi no kindu kia bata muno ni gwitikira ati what happened to your brother number 2 kuohera mbele yaku tondu no mukuite na marakara na no kuite mundu wa mukire ri hindi ciothe urakuwa gikuo thini wa muturire waku wacoka wa mutumia wake ndu wa muohera no mwaka realize atiriri iyo yari family yake na mathina make na hata kumuohera na nyo kota guthina na mbere na mwako utaginya kuteithia aciari aku kuhona ngoro ona ngikwa advice muno ko ngihoteka ona ko counseling ni gutu process ya loss ndo mutimbagira kindu gitagwo counseling for loss gethekanya na view uyu ni karara kalera brother akarega ni atuhiteirie muno na dikamuohera koiga ringi mutumia uyu no hono harito ine wa mwana kioyo kuona kihumo kia mwana wake kimanire na giko kia mutumia uyu na rimwe no wagetigirwo indo but what do you do mugika yes wathuriga girothi bwana gatone gutigira hi ngai wathuriga girothi na gutire mundu agathiri matarihite he maundu mamwe kubatara ogwiro counseling na coke nyitithanie na ngai tondu ngai hetha mundu tangiheo ni maundu ma gukuthi kana ona cigo cia mundu ni nyitithanie hamwe na ngai okay maundu mataro mega kuma kuri ataramu waitu ririkane na bara optimen regi ni 0790300300 na ya mena mugoda kuna mwana wa Nanyuki Maraguta the Great Oasis Gardens Nanyuki broti fashira na wega na shiriki giri magana 349 na kaudu kagira fata ogia dona makenya maeke mwana eka ithano ogia mena mugoda munene mahorere thimu 0790300300 matwara gadu kuona mugoda muthenya wa Saturday tuthina mbere na SMS pastors the kaide mwere vagi niranyu muno na ile tunamegi maramenywa niene hede manyete mutumia wakwa ni agucagia bangi I swear diroy but I suspected wacha koya aranga dawo wewe dura gatagate ka bangi na kihiko awaiga ni gutiga bangi nori ni manyete he kirafu kimwe kia road na bangi yendagio ko neka nyu hadharani ko ndehithagwo agucagia bangi agacoka agoka mucii na agucagia bangi kinya ni mwe wa murora ukona maitho mahana ta mena maitho ni matarauma maitho makana glassy eye okay mutumia wa bangi be ko njuragira mwana enda azoka koiga enda ihu na kana gaituka mbere na bangi ni hindi hiririe iwe arari gwika ati ani ona muratire ta kuraga mwana bona gatonyai tate ni ko affect mwana okay hesio na ciciero ci addicts are drugs na matwikire addict meda tondu umenye kindu githe tugucagia uthia thakame-ini mwana arahuthira thakame we ciana nyingi ciciaragwo ci addicted kuma meda na mwana ucio kumuhonia uko gwithina munene muno wanaigua ndu mana kohina maundu mako kina ki ciana cio iticiaragwo ci sawa ingiona muno tiga gukuragira itate ona ucio wi ndawa kana ciarigwo mwana utagirire haha rio na ni kumuta watho
na ti wa haro uge ngikone kwenda tuikaranie ri ndikana kuigua ku full stop tondu kana maitho magakenga niramenye makunywa vangi ndekuga undu ona kiria giakwa na kiko kiguikarwo atia tondu no mwaka mutumio abe atwitua angikone kuri mutware counseling no ikiambe amenya atiri effect ile nayo ri iguthukia kinya brain information ya mwana tondu nigiragia hakiri undu ciria kunyitana uria ciagirire kuiga atiriri please ikira watho gwaku na haha no involve family yao mundu ri ahete gitio umwite umuremi ndagwitagia rigia my wife ati vangi no thi na mbere na nitukuremanwo ikatuke no tu urathura ni no guthura umwe ni wathi na mbere na vangi ri ni ndathura ni gugutiga okay ito ndo ndarakimenda sure Nikena ke mutumia beberi ogwe hanini niguo atige ona makirio na nindo mwana yakuite no vangi ko muonera nyovio hakire gukwenda kuga vangi ni ranyigo na njira muno kwaja airitu nimehereirio na ako matikinyete mwana no ko ni mama hetukite ndiwe niki kirekekire suddenly andu magatwa kugucia vangi ni kaundu recreation hip kaundu kaundu kega kira gwikite ri nona ni undu wa kwetukio sheria imwe na kwa America ati vangi gatuo ni ya twika accepted ukaigwa South Africa ni meka uguo nuna indo icio ni gukia na kindu gitagwo kiwave gia acceptance ucoka na urakida kurugama president na kimerehe maundu nona andu makajiria kuyukia kindu matarete gikiuru tondu ni uthira faru wakora mwanake tena ndungionire ukona wanyu tathigara ukona urete ndu mehithaga ri ni uguthie state uguo kona mundu ahitukite uguo na amenyitete na moko kwa na ni challenge nene na ngwicirio na thirikari ni kwenda take a serious step nabyo uguo iga kaundu gaka ruka aja koya ati no tukuria kaundu gaka nega tumete imwana na guku cia bururuke it's very sad nikia he maundu mere uguo iga pastor Julius maratinde kuona thane mawaro ciana nja maundu mere maratinde ku kamwe ni kaundu gaka ka utheri wa ndawa na kaundu ka wagweta pastor kagi gutire thenema itarako ona katuni actually ona ndigini guturana gizoko ona katuni cienyewe iria ciakwa citheru muno nukwira katuni ya mundu rume ni athi ni akis katuni ya mundu rume maundu mu ni marageria gutu mundu miriri njuru na tamenya matuko ma mwisho hana mwaka mundu emenye no mwaka turia ciegi na kijuga kaingire kemuciria ye kahinda na mwana wake no mwaka turia ciegi tuthege gukira culture yoka tukamera gutiagiria na tukagia na ciana ici na twako tu available ati mwana ngikuria kiria ni kumira o tiwega ito ndarihinga maitho wakimura hota guthutukania wega na uru umuvundithie kindu tago culture na tulimiti nyamu ici maciukite cia thinema niguo nigetha ukamenya niki kironwo kijuga tiri nona bona gatonye nona thene maici especially aciari matigagira ati ukoigwa mwana ni atigira no atigira ciana katuni makiroko nginya hwaini julia tiriri oria utagitikira mundu na njaga oigire thini wa mucii waku ri kana mundu ureka waga ni igire thini wa mucii waku ri obo wewe TV na me atuike murango kwa bo ado njaga ni igire mucii itu fagisho ni shegire through TV na cia kulevia waganu na ipuka igatiriri gutwika responsible parents ri ni kumenya atiriri ona ikarathi wone denemeronu na haria he kuona tuwega mere hau ni tukuhoria tondu waga kuhoria wetekira wona maundu mara me kuhoria wetekira ukona nao no gathekari wa mera tiriri it is okay sure okay getutimie pastors ne tolomero mohoro ma thaitha tu itigarite ndagika inya mathao kimenyithio ni Kips Technical College. Kips Technical College